Ngatho cia mwanya mwiroreri wa John Jazz Media gunyite ugeni guku gwitu studio citu cia Castro Media na nguhoya angikorwo urerora video citu na nduri ra subscribe ngakuhoya uringi subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya wa umuthi twina kairitu tiri ya mbere ni ria keri na gokite guku thutha wa maundu maria mathiite na mbere kuria online thutha wa gwika interview iria ya mbere iria turekete akiina Mukuchu ninataka Mukuchu ta mahuteria nigetha makuririkane anataka sijui hivyo tu anataka this anataka that niwe ucio kuna kale ka hapana cheza na mtu iko na neema ndiraigwa ndina neema uri umuthi tathaka kau hanini tugithii na mbere hapana kucheza na mtu iko na neema hapana kucheza na mtu iko na neema neema ya Baba yanipa amani neema ya Baba yanipa salama neema ya Baba yanipa furaha. Wow, tukurehera mundu gwitwo Murage wa Modern Furniture negetha ukiina nake akadansa neema karibu sana guku gwitu nitwacokia ngatho ugwitikira guka o ringi nituonete kiria comment section haria mwena wa social media mwena wa TikTok, Facebook na mwena wa YouTube thutha wa kurekereria video iria ya mbere iria turekire o guku studio citu ya ukitrend na kaundu kau ga kuina gengeton na design ya Korino ndiwe kuma tweke video iyo ohoro maundu maku makoretwo magithia atia kuma hindi iyo kuma twirigane guku kwa Castro Media most of the people sijui mbona walitake vibaya most of the people hawakuiteki kwa poa walikushoaje yani waliniambia ati na sifanyi kitu mzuri na naharibu sauti ya wenyewe ya Wakorino. Wait, kwani Wakorino wanakuanga na specific sauti yao theu taugo uraina nage nige Korino tuseme hivyo kwa hivyo hiyo inakuanga sauti ya Wakorino mtu mwingine haruhusiwi kuimba ama inakuanga aje? Okay, si mtu mwingine haruhusiwi kuimba but sijui mbona azinuanga wanaiteki hivyo because mi nilikuwa na try kuiweka ile design ya ni ku appreciate the others unaona though ni sawa tu juu nitasema nini sasa shwali na uwezi enda ukiwaambianga ati uwezi chukua kila mtu ukimu-explain yanga acho ni mafans ni mafans a Korino kana aria matari a Korino a Korino marauga atia ni 50-50 kuna acio maragu support na hena angi as in yani 50% inani support au ni Wakorino na watu wenye si Wakorino the other 50% bado ya watu wenye wani support the 25% ni Wakorino na 25% yenye si Wakorino. Haya aciari nimeona video nimeona interview nimeona trolls icio tondu ninyonete trolls nyingi kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria aciari makuga atia kana andu aria mwetainwo nao wazazi na familia wote wako sawa wako fiti hata bishop wote wako sawa bishop arauga ni twende nayo na ini ni clear haya kuma hindi iyo ri nitwekire video na ukigweta aini acio uinaga nyimbo ciao ndio kana he mundu kuhete feedback maybe ya kuga we go ahead we do the collab of the remix hakuna mtu tumeongea na yeye so far kai matarona acha tu tuwape time unajua pia wako na mambo zao mingi za kufanya okay tunawapea time okay diu kana gushokie kana tugucoka haha Korino generally ni uratwirite horo wa maybe you're doing a Korino ni andu you're doing like any other person we njira ino turathi nayo kuringana na uria tuonete horo wa ng'enda-ini cia ukinyaniria ri uhoro uyu ni ukinyete handu ugacenjia githomo kienyu gia Korino kana arugamiriri a githomo kianyu magakorwo mena complain ya kuga we are overdoing taru ngirora Akorino ni mara trend muno
So tondũ nĩ mara trend na si eti wote tuna trend na vitu mzuri gwĩciria ni wonete online. So unapata wakubwa wetu wakisikia tu mkoroni wametrend, maybe hata hawaangalii ni nini imefanya ametrend. Wao wako tu wakoroni wetu wanafanya vitu mbaya, unaona. Ndiraigua andu makiuga kiria andu maruteire bariu. Ninaona pale online. Hata mimi watu wamenitusi wanakwambia utoe. Riu okay, sawa. Ngoria atiriri, apart from this nyimbo ici cia gengeton ri, nuri weciria gwika a gospel song na thauti riu yaku ya gikurino? Nimefanya, si nimeimba. Tutakumbusha mafans tukumaririkania social media handles cianyu. Kiria giatuma ngwite haha ri, ona it's not about uhoro wa ku trend na ki ni ngoretwo ngigubuatirira muno guku ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, na hena handũ ndironete ukiuga wi mukinyu muico, maundu matirathi wega, no nyende werethere mwiroreri atiriri, ni haharathi uru, niki kiratuma ginya ukinye hau wone it's like you're giving up? Ni ngiambĩrĩria uhoro wa social media I thought if you can remember the story, ikwira uhoro wa job and those things. So sijakuanga job and kwina ga story kari behind, na ngera my friend uria tuoyaga video nake, ngimwira anipe break ya hizi videos ndio kwanza ni chill, alafu yani nyambe horere maundu maria ndinamo, nyambe thie gwitu ni cool, unaona. Reason being ati I have a young sister mwenye amekuanga na shida kifua. So every time yani wathukuma unapata umezituma home, unaona. Gasituma mucie because maybe ni arenda kindu ta dawa, ningine atwarirwo thibitari. Actually una thimu yako ndihoragia tondu it's anytime unaweza sikia mtoto anafaa kupelekwa usi, unaona. Kwa yani hizo vitu zote sasa you can imagine zilikuwa niko ndituhagira cia ndituhagira endiria ndi wira-ini etha ici itari wira, unaona. So my friend akinjira atiriri, instead of give up na ki kana nguhengere break ika atiriri, kiria online ino yo yenyewe no iteithie, unaona. Akinjira tuthie na mbere tuone kana tuguteithika online. Si unajua venye watu wanenanga maybe unapewa kazi ya kwa una advertise mtu kitu, unaona, kwa brand ambassador ya influencer. But sasa instead of that happening ni kutusiwa tu online, unaona. And I have vitu mingi sana, so niko just done hivyo. Riu your sister your friend ne rako encourage dugatigane na horo wa online? No, maybe no horo no tume maybe ritwa rya kuri grow na utuike influencer wa ginya kambuni, ugacoka instead ya gucemania riu na maundu ta macio ri ugacemania na irumi, ugakorwo we ukiigua ati ngoro-ini yaku kuona andu aria ura expect magu support nio mari a mbere gukuruma, uiguaga ati kana waiguire ati niko aya for once nilikuwa nime give up, unaona. So niko ndiraambĩrĩria gwika atia kwĩriũkia rĩngĩ. Ndageria kwĩriũkia rĩngĩ ri ugakora riu ona ni discouragement, riu tiga riu we mwenyewe ugaga utige ni andu riu mara ku discourage, unanyita. No nyende werethere mwiroreri atiriri, kanjani kau kawe na sister yaku na kurwara na arwarite ku na akoragwo akirigitwo ki nigetha mwiroreri understand. So my young sister akoragwo na thina wa githuri. Aya ambĩrĩirie kume munini. Kwanza ile shida yenye alikuwa nayo akiwa mdogo, alikuwa na shida ya mguu. Kuguru kwake gutiathia wega in a way that hata alikuwa anaenda therapy, unaona. Naona kuguru gwaku si unaonanga kuna this space yenye inakwanga kwa mguu yako, as in au kwangi hivi gatagati wa maguru. Kuna sasa yeye hakuwa na hiyo space, na kama una hiyo space huwezi tembea. So alikuwa anaenda therapy, akaheo karatu fulani kehauka kana kenye katamfinya ndo apate hiyo space. Haya ni majina na thina wa githuri ni afatie guthie therapy. So alikuwa alinanga clinics mbili. Haya ikafika mahali githuri giki katege tulia. Haya from there agikoragwo agitwarwo thibitari. Haya riu
yani anapelekwa hospitali anarudishwa home ena dawa agikahorera aya gugikinya handu Grace Bia tondu ndari wira ngimutwara thukuru ndamutwara thukuru akarehagwo mucii murwaru nona riu wa mbere ndangihota guthoma wa kere ndekuma nja riu nona anarudi nyuma because ako 4 years anafaa kuwa shule ni aracoka thutha nona so riu niguo riu ndirauga ndimutware thibitari Kenyatta arorwo mathina macio mothe ihinda rĩrĩ rĩothe akĩrwara ũguo gĩthũri na kĩrĩ wakoragwo ũkĩmũtwara thibitarĩ ũrĩkũ kana no dispensary na kũu mũciĩ asa nĩ thibitarĩ nyingĩ ndĩmũtwarĩte Thika level 5 nĩatwarĩtwo some private hospitals na kũu mũciĩ no menya niĩ nĩ gũtũma ndumaga mbia rĩu mama akamenya kũrĩa kũmũtwara na meragwo nĩ kĩĩ hasa nĩgetha ũndũ ũyũ ũrigitwo ũhane ta ũgũthirarĩ meragwo nĩ kĩĩ hasa gĩkoragwo gĩ thĩna meragwo tu no nĩ gĩthũri yani gũtikoragwo na final answer na nĩkĩo ndĩrenda atwarwo Kenyatta rĩu nĩguo rĩu tũhengerwo final answer gĩkĩ nĩkĩo kĩmũgiaga na kĩhonia nĩ gĩkĩ wauga hĩndĩ ĩyo nĩ kĩrĩa medication ya sister yaku nĩ yakũdrainaga mũno ũhoro wa mbia na hĩndĩ ĩyo warĩ wĩra thaa ici wauga ndũrĩ wĩra nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũkĩrũgama wĩra kana nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũtarĩ wĩra ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo itarĩ wĩra ihinda rĩrĩ harĩa twawakagie harĩa ndarutaga wĩra ndandĩkĩtwo nĩ my uncle aya ilikuanga yari container harĩa BS akorwo inyuĩ nĩ mũĩ harĩa BS container icio cikoragwo hau ũguo yari container icio gwikinya andũ mwene container akiuga atĩrĩrĩ tũmũrĩhe 300,000 container tuike itu kana tumurihage 30,000 o mweri na no twarĩhaga 10,000 riu anko yakwa akĩrigwo atĩrĩ nĩ niĩ kũrĩha nĩ ciana kũrĩha school fees nĩ rent kũrĩha kana no na kana nĩ container kũrĩha akĩnjĩra atĩrĩrĩ we kĩrĩa piga pause wabe wikare muciĩ no anjĩraga njikare gwake nona lakini you can imagine koguo akorwo ndirĩ wĩra tũrĩkorwo twĩna mũtumia wake nyũmba no imagine tũgũkorwo twĩna mũtumia wake nyũmba tũtindage hau si inakaa weird rĩu ngĩona atĩrĩ it's better ni move out tondũ ona gũtikĩrĩ wĩra nĩgetha at least ona ingĩona job opportunity ĩngĩ nĩgetha thiĩ tondũ ndahingĩrĩirie ndanjĩrire atĩ ndũgũthiĩ wĩra ũgũikara haha anjĩrire we ũngĩona wĩra handũ hatirĩ na thĩna we no ũthiĩ kĩrĩa gĩatũma specifically gwethe nĩ rĩrĩ nĩndonete handũ we ugĩte nginya ũhoro ũyũ giving up with this life ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũyũ wa sister yaku na wĩra ũngĩtũma ũkorwo ũkĩ give up na life kana asa tuko na a lot of stories kĩrĩa mũciĩ tondũ mũciĩ rĩ after sister yakwa aciarirwo my mom was good by the way alikuwa na pesa nini you know that kind of life not that at a rich but muko in that life yenye sawa no nai but rĩu nĩ ũndũ wa gũkoragwo sister yakwa akĩrwara na kĩĩ mama gĩthiĩ very down gũkinya handũ ũmenye wa mbere ndangĩhota nginya gũthiĩ wĩra tondũ egũthiĩ wĩra na mwana ningĩ ambĩrĩrie kũhũrwo nĩ rũhuho acokio nyũmba ndegũthiĩ thukuru mwana ũcio ndariuma nja nona kuna that ona ndũngĩmũtwara daycare tondũ matiũĩ ũrĩa mwana ũcio endaga ene ihinda rĩkinyaga nĩ acwetete mũno koguo nĩ abatie kũrutwo nguo nĩ abatie kũrutwo kĩndũ ta burana tondũ nona ũguo egũcweti nguo icio cigakorwo ciĩna maĩ ningĩ ikare nacio nona nĩ hehu akambĩrĩria ningĩ gũthũkĩrwo nĩ gĩthũri koguo ona ndangĩtwarwo handũ ta daycare aya nĩ ũrĩkora mũndũ ta ũcio maybe arahũthĩra kĩndũ ta stove ĩmũ affect nona nĩ ũrĩkora mũndũ ta ũcio maybe ndamenyera nĩ alafu hakinya handũ yani mpaka nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa gĩthũri nginyagia kũrĩa agakorwo hena indo iria abatie kũrĩa nona ndarĩmenya ũrĩa arĩmũhe ndarĩmenya nĩ thaa cigana arĩmũhe no rĩu mam kila kitu nyũmba nĩ niĩ batie kũrĩha gĩa kũrĩa nĩ niĩ batie kũrĩha niĩ mwenyewe ndĩ mũirĩtu nĩ batie maũndũ makwa nĩ batie ndĩhe nyũmba yakwa nĩ batie mwana ta ũcio thimũ ĩkĩhũrwo ũguo nĩ ndĩramenya nĩkĩ gĩbatie gwĩkwo atĩ mũciĩ nona na ndingĩtuĩra mam tondũ she has many reasons cia gũtũma akorwo handũ hau arĩ nona rĩu maũndũ ta macio nĩ matũmaga mũndũ rĩmwe akinya mũtũrĩre-inĩ akerora akarigwo seriously nona mam ndarĩ wĩra ihinda rĩrĩ akoretwo atarĩ wĩra ihinda rĩigana atĩa thaici mĩaka 3 nĩ yathira atarĩ wĩra tondũ ũkoraga ona nĩ ndĩmũigagĩra wĩra onake nĩ mũira wakora ndamũigĩra wĩra no rĩu egũthiĩ thikũ 2 mwana arware he bata ũrĩkũ basi ndĩkĩmũigĩre wĩra ũngĩ ithe ti bata basi mwana ũcio agĩthondekwo wega at least
At least mwana sawa mama angĩhota kũruta wĩra mwana cukuru na ndareka atĩ. Haya, thaa ici ndũrĩ wĩra. Wauga nĩ ũra intend gũtwara mwana Kenyatta nĩgetha athiĩ agakĩrorwo makorwo makĩaria ũhoro wa gĩthũri gĩake na kũmũrora na njĩra ya deep mũno makĩria nĩgetha akorwo akĩrigitwo. Ũratanya gwĩka maũndũ macio atĩa ũtarĩ wĩra, ũtarĩ nginya na mbia? Ndĩrenda gwĩka fundraising, harambee yani yake nĩgetha athiĩ akarigitwo wega. No menya nĩ ũkoraga for example nĩ ũrĩa kũrĩ. Nĩ ũkoraga egũthiĩ erwo ahũrwo mbica. Mbica ũkoraga maybe kĩndũ ta Kenyatta kwa andũ arĩa nyonete tondũ kwĩna aunty yakwa ĩngĩ warĩ na mwana kũu. Ũkoraga kĩndũ ta mbica nĩ 12,000. Ũkoraga kĩndũ ta cindano nĩ 1,000. Ũkora ningĩ nĩ abatiĩ anga gũthiĩ rabu anga kũrorwo kĩ. Na nona ndikũhota maũndũ macio mothe tondũ ona ndikĩrĩ wĩra. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda kũ-raise fundraising as in gwĩka harambee nĩgetha atwarwo Kenyatta arorwo thĩna ũcio tondũ ndĩ sure atwarwo Kenyatta nĩ egũteithĩka. Okay, nĩ waria ũhoro wa harambee. He mũndũ wĩ hau tarĩngĩ nĩ fan waku no ende gũkũnyitĩrĩra. Ngwĩciria nĩ ũkũmahe namba ya thimũ, amba ũmahe namba ya thimũ tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha mũndũ amenye ũrĩa angĩkwarĩria. Tarĩngĩ hena mũndũ ũngĩhota gũtũma ũteithio wake agĩgũtũmĩre nĩgetha maũndũ macio makorwo makĩgacĩra mũno makĩria. Namba yakwa nĩ 0717 06 2262. Chokera 0717 06 2262. Ĩkũrehe Veronica Gathioro. Haya, Veronica nĩ wauga ũhoro wa harambee. Ndiũĩ kana tarĩngĩ nĩ mũthondekete mũthenya wa harambee ĩyo nĩgetha mũndũ akĩmenye tarĩngĩ andũ arĩa me around no mahote gũgĩkinya na gũgũ support. Harambee Thika handũ hetagwo Broadways. Akorwo mũndũ nĩ Broadways wega the so called Kiandutu handũ hetagwo Hachikri. No wĩ hau Broadways ũngĩhũrĩra thimũ nĩ ngũkũgĩra hau. No nyende ũcokere social media handles ciaku nĩgetha mũndũ angĩenda maybe kuona video ciaku, mũndũ angĩenda gũgũ-support maybe na njĩra ya wĩna YouTube channel? Okay. Mũndũ angĩenda gũgũ-support either gũgũ-follow ũmũhe social media handles. Social media yakwa niĩ mwenyewe ndĩtaga Rose Mso, small Rose as in small r and then underscore and then Mso at underscore Rose underscore Mso. Iyo ni yakwa. No videos icio ndũgũcikora hau. Iria zenye zimetrend sie social media ni ya mũndũ wĩtagwo Mũkorino Mrembo. Mũkorino underscore Mrembo. Kũrathime mũno makĩria mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa John Jay's Media, gũcokerie ngatho o rĩngĩ na ngũhoe angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra-subscribe ngakũhoya o rĩngĩ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ Getũ Timo Castro. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.